Arigitani arutwo rungu rwa kiama kia arigitani guku bururi-ini gia kuko moete ikinya ria gukinya wabici nene cia ministry ũgima wa mwĩrĩ magitetia kuregera kwa rugamiriri wa ministry ĩno kuona matirĩhĩtwo mĩcara ya mĩeri makiria metandatũ kuma mambĩrĩrie wĩra. Arigitani aya maugĩte amwe ao nĩ mambĩte kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria kumana na kũhatĩrĩrio nĩ mũtũrĩre, amu aingĩ ao maraumana na kũgayana indo iria arwaru mahũthagĩra ta itanda na irio. We are having poor working conditions. Another issue is that we have been working for the past close to 7 months with no pay. Despite the hard economic times, this is making it difficult for us to facilitate ourselves to and from working areas. It is making it difficult for us to make basic needs for ourselves, so that at least as we come to attend to patients, daktari needs also to be full or to have been satisfied. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Peterson Wachira augĩte arutwo aya mekiranĩire ngirimiti na thirikari no ndaigana kũhingia ciĩranĩro, no na kũrĩ ũguo nĩ marahinyĩrĩrio nĩ gũkũrĩrwo maitho nĩ ũgwati wa andũ arĩa itiganĩte matarĩ na insurance. I don't have a cover. The public sector workers do not have a cover. The interns you see here do not have an insurance cover. Yani mtu anakunyima pesa, lakini hata ukipata starvation uadmitiwe hospitalini hauwezi ukatibiwa kwa sababu you don't even have a cover. All the time when the clinical officers are posted, interns are posted, it has been a norm that they have to go for picketing and demos for them to be paid. How I wish that this marks the end of the same character or the same habit or the same pattern. You can't even focus on anything, yet you're supposed to do all this work, and let me tell you, it is a lot. We do a lot of work, but unfortunately, this is the country we're living in. Thikũ ya kenda thĩinĩ wa mũbango wa SHA wa marĩhi ma ũrigitani no ũratetio nĩ honge iria irĩ rungu rwa ministry ĩno, makiuga onao matirataũkwo ũũ wega nĩ njĩra cia kũhũthĩra mũbango ũyũ mwerũ, makiuga nĩ ũngĩraheirwo ihinda. Is the hurried nature in which SHA was rolled out. We were wondering if we had continued with NHIF up to December and ensure that we have the necessary framework in place, what problem would have been there? Maya mokĩte rĩrĩ ciama itiganĩte rungu rwa ministry ũgima wa mwĩrĩ iheanĩte mũkana wa thikũ 14 icoke barabara nĩ mendekithia mao kwaga gwĩkĩrĩrwo ũritũ ũrĩa ũbatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.